Munini wa President Rigathi ni ashereire family ya ndereba wake Sami Cheborgi itura-inĩ rĩa Irimis mwena wa Kapsabet gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nandi. Cheborgi akoretwo arĩ ndereba wa Gachagua kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Munini wa President akĩmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩhokeku na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake. Icera-inĩ rĩu munini wa President nĩ umagarĩtio nĩ Governor wa Nandi Stephen Sang arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 2 kule dhini wa kaunti ya Nandi. Ni kijana amesimama na heshima na ni kijana ambaye future yake iko mzuri kwa sababu ni mwaminifu na hako na bidii. Na nilitaka tu nijue kwao. Ndio saa nyingine sasa nikiwa area napitia hapa kunywa muziki, si ndio? Na huyu kijana siku nimehangaishwa na ile serikali ya Uhuru, ile ya handshake. Ndiye alikuwa ananisaidia. Nikishikwa aniletea chakula. Si ndio? Nikishikwa nilikuwa nakamatwa kila Friday.